Ni igongona rĩa mahoya ma mwanya maria maharĩrĩirio ni Aikari a Society ya aimi malu Kenya iria ikoragwo taũni-inĩ ya Athi River kaunti-inĩ ya Machakos. Igongona rĩrĩ ritanyĩtwo kwarĩrĩria ũrĩa mũgũnda wa Aikari aya ũngĩgitĩrwo ũrĩa maugĩte ũrĩ hatĩka-inĩ ya kwĩgwatĩrwo na njĩra cia ngungo ni kambuni ĩmwe ya gũthondeka thimiti. Tumeona Poland wakitusumbua, wanaleta matingatinga huku, wanaanza kupomolea watu manyumba. Saa zingine wanatuma even goons usiku ya kuharass my members, na hiyo kitendo imetukasirisha sana, na tumeweza kuandrezi maneno kupitia kotini, na hatujui ni kwa nini wao hawezi heshimu koti. Kwa hivyo tumeona ile dhuluma na uhasama na ukatili ambao ya watu ambao wanafaa kuheshimu sheria, wao ndio wanafunja. Kuringana na Aikari aya, family ciao ikoretwo igĩikara mũgũnda-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20, makiuga matiũĩ kũndũ kũngĩ na magatĩtĩrithia atĩ marĩ na maratathi ma kuonania mũgũnda ũcio ni wao. Sisi kama wakaaji wa hapa, sio maneno ati ya jana ama juzi, tumekaa hapa more than 40 years. Our grandparents used to live here to work with the white man, na wakafanya kazi, na miaka ya 1980s wakanunua ile shamba na tunaishi hapa. Hapa tuko na more than 6,000 families, wale wamejenga, wale wako na active residents, mali wanaishi, wako na watoto na wako na mambo yote, wanaishi hapa kama familia. Maugĩte ngucanio ĩkoretwo ĩrĩ kĩremithia kĩnene gĩa gũkũra gwa itũra rĩu, amu gũtirĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ingĩkinyanĩrio kuo. Hata ile kitu mimi ningependa kuuliza serikali, badala mtupatie nyumba tununue, mtupatie title ya shamba sisi wenyewe tujijengee manyumba. Tuko na njia, tuko na uwezo, mtupatie title, tuko na bank ziko huku, twende tuchukue pesa tujijengee manyumba. Rĩu marahoya President William Ruto amateithĩrĩrie gũtuithania ngucanio ĩyo nĩguo mathirwo nĩ guoya wa kũhamũrithio. If they've been here for 40 years, how many governments have we had for 40 years? Is this land question so hard that it cannot be solved? I want to believe there could be a sinister motive somewhere. Maugĩte nĩ matwarĩte cira ũyũ igoti-inĩ rĩa Machakos, kũrĩa mĩhang'o ya gũthũrima taitũ ciao yambĩrĩirio mbere ya igoti rĩtuithanĩtie cira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.